Makiri ma athii makirora mambura ma thigũkũ ya Christmas mĩena ĩtiganĩte ya ikamba-inĩ mekorire hatĩka-inĩ na kĩgagayo thutha wa abithaa a gũthũrima mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ NTSA hamwe na borithi gutabania mungururio wa ngari iria itakinyanĩirie ikĩro cia ũkui barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa. Mungururio uyo wambĩrĩirie witeithie kũrĩa matatũ 68 inyitirwo hamwe na matereba na makanga. Serikali ingetafuta njia nyingine ile ingetusaidia naye. Makosa yangu ni nini kama mimi raia? Nimelipa fare, nimefikishwa mahali nafanya. Those who are not compliant and we have arrested will be taken to a court of law the earliest possible, that is tomorrow. Athii amwe nimanyitirwo makiorota borithi nĩ ũndũ wa kũrũgamia thabarĩ ciao. Arrest him for incitement. Nacio barabara nyingĩ cia Nairobi ciatinda na mĩhatĩkano ya ngari. Ona kũrĩ ũguo thitĩnji nyingĩ itiuma na athii aingĩ. Mweri 23 ya mwaka ũcio ũngĩ kwari kwega tondũ na hĩndĩ ĩyo niĩ ona ũtirĩ mũndũ woka Nairobi andũ marĩ aingĩ nginya na gũkũ icagi-inĩ. Ndenda gũthiĩ na nyuki. Ndaigua tigiti nĩ ciringi 900 ndamba ndahahuka. Ngari cia gũthiĩ Nyeri na Karatina ikũrĩhagia ciringi 500 na mũtugo irĩhagia 300. Ona thengia wa mũhatĩkano ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ nyingĩ cia kũingĩra mũciĩ wa Nairobi arĩ tarĩki 23, mbica ĩrĩa ĩrĩ gĩcuka thĩinĩ nĩ ngũrani amu gũtironeka kũrĩ na andũ kĩringithania na mwaka mũthiru. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.